Arimi kuma itura-ini ria Githima wodi ya Gakawa mwena wa Kieni mathiete na mbere na gutara hathara thutha wa irio migunda-ini yao kwanangwo ni irumia thi iria ikoretwo igicera migunda yao mathaini ma utuku. KWS twameta taru no tumete ha moke ona riria njogu cia andu acio mokaga ithuĩ nĩ njogu turahura no maikarĩte gũkũ ngĩrĩrĩma-inĩ twakĩrigwo na moka gũtũteithia kĩithuĩ angĩkorwo mena indo cia kũhũra njogu rĩ na matiroka gũtũteithia rĩ andũ ona rĩmwe tũtionaga bata wa kũmeta. Hĩndĩ ĩmwe cirĩ ya mboga ndathiĩ gũciumĩria ciandwarire ihenya nginya o nyũmba ngĩona nĩ ndahĩtia gũkua nĩ ndahĩtia gũkua maita matatũ ngĩona mũgũnda ũndũ na baida harĩ niĩ ngĩthama na ngĩthamĩra handũ hangĩ na mũgũnda. Maugĩte ona thengia wa kũhũra riboti kũrĩ maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka gũtirĩ ikinya matacokagia. Andũ nĩ marĩrĩirwo mũno gũtirĩ o kĩmera na ngĩarigwo ndĩraigua ndĩna ruo rũnene mũno tondũ ndigwĩciria nginya andũ acio KWS nĩ marĩ na ũteithio harĩ ithuĩ rĩu ona ithuĩ harĩa tũkinyĩte nĩ tũgwĩtie maandamano matarĩ maitherũ. Rĩu marenda thirikari kũrutithia wĩra watho mwerũ wa marĩhi ma andũ arĩa mahutio nĩ haranio cia nyamũ cia gĩthaka. Oho nĩ morĩtie rũhonge rwa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS kũrĩkia waki wa rũgiri rwa thitima rũrĩa rũkũmaninĩra ruo rwa mĩaka mĩingĩ ya kũnyamario nĩ wa matende. Rĩu mokaga ta rĩu merĩgĩte gũka haha magoka magĩkagĩra bacon cia kũruga na rũgiri rũu nĩ rũtũru o tũrago no rũroka tukageria andũ acio KWS na tarĩu nĩ merĩgĩte moka magĩkagĩra bacon icio no rĩu rĩ tũngĩtuĩka atĩ tũkagitĩrwo rĩrĩa rũgiri rũu rũgoka rĩ nĩ mĩaka ĩrĩ nĩ kũrekĩrwo rũgiri ona andũ angĩ nĩ merĩga gũka na magĩthima raini ĩno na bacon no rĩu rĩ tũtiĩ waya igekĩrwo rĩ tondũ waya no tuona ĩngĩtũteithia ũguo thirikari no ĩhĩke ĩtũteithie na ĩtwĩkĩre ũgiri rũu tũngĩhota gũikara gũkũ na nĩguo tũngĩona baida ya mĩgũnda ĩno tondũ mĩgũnda ndĩratũteithia ta ũguo mũrawona gũkũ ũhana gĩthaka na twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩmĩte. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyeri njĩta Thĩũri wa Mbogo.